yes, good morning Njoroge. Good morning Mr. Kamau. Mr. Kamau ako salama. Mr. Njoroge ako aje? Mimi niko poa kabisa. Nego. Hivi ndio alimu wa thukuru eno. Alimu jago ni amwalimu jago ni alimu aria ngethiri. Ndio naitete thukuru gwitu. No tigane wadaga itheka ri. Nie mundu agejeta Mr. Kamau. Jigua nyona agecokio haro children. And here is Mr. and Mrs. Kamau. And their children is Mary, Tom and Peter. The boy is Tom. The girl is Mary. And the baby Peter. Abu akarago na riri kibathi kiana mugati kekere irandi yagatwara gatitwana shukuru no bitwahe nagio na tugetikia na tuwe family yo wega biu ngugisia ni andu no nga makorwo bari athuri no makane athuri akuru no national makorire ri otherwise God is good all the time and all the time God is good and that is his nature tumucokerie ngatho ene tumire ni wega kimya kine giathiro uguo gukaura gukara riera riega ona gutika murimu ndu raturekia murimu no ratutindika na to Kenya tu ne the yothe no ni njugaga iguru wa maundu mothe ri ngai ari na hinya na president ni rega kuhingura bururi kiasi at least ndona ngo mundu ragithukumore rathukumaga ri era kanyakanire reikia muhuko tondu namenya Monday ni school fees Monday inakuja ni koro wa ciana ucoka thukuru no reke tugiginyane tondu gutiri utuko takiaga ono uyu wa corona ri no ugakia murimu no ugathira reke tugiginyane tondu tutire no ndu gitungika na hinde ciothe tuigage ngai mbere ni ugenagia ni kuga tugacokeria ngai ngatho. Yes, haya gatheti rau gatia gatheti cirari uhoro wa BBI. Yes, ira ndikora ikagio kura kuria bungeni ya bururi ndu wa report ya BBI. Daily Nation gatwira kambe ya Deputy President William Ruto kurari na njetukano ma tondu ni kuri abunge makoretwo makihura BBI mena gukunja abuga makoretwo makiuga anga murongere executive gucariria andu ite matura maya 70 mangi ma bunge ni make makahura muno BBI no gwakinya ni guikia kura muthenya wa ira abunge akambe ya Ruto tiyothe amwe akambe theinie ikuria theinie muno marathira maravote yes no na gukuja mareto akunyaniri kuringana na murengo ucio makoto makiuga ti njega no maingira kuria bunge maraugire yes na gaitheka muno rucine irongo wakoge nguciria wi mukenu hayo no petroli atiriri kuna githurano kia governor ri ni tuona hau gatheti-ini ya Nation ngwenda tunyitithani haha nigetha tume ndeto cia BBI tokere wicinge ungejiitikiria tondu the Standard onayo iragitwira uria President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga marekire na kura maragia no hotani muthenya wa ira hindi ria bunge iraikirie kura ya yes kana abunge ngi maretikirire BBI icio tutioke matariria makiria riu tucoka Nation utire uhoro wa ithurano ici umenya rikuri andu ni mareherera gwe kundu kurehererwo ni magavana kwi marehera riu mehera ri magutiga taruma ndago ni arehera Uasin-Gishu Uasin-Gishu na juga kabengetirwo Eldoret tondu Eldoret ni ri kaine nene muno ria kuwe na kuo kundu maritwa maya ona gugitwo ri megitumikiamo tariu Uasin-Gishu ni clan ni kina gikoyo ndikiria muhiriga kana kina Uasin-Gishu ni muhiriga wo kafi ane oku kwari gwo kafi mathai Uasin-Gishu ni twarigitwo gwo ni clan kwoguo kureheria ni karugano no kandu karito haya atiru kigwathi mandago ni arehera ni arari kihinda riake mubunge wa Soi ni gicigo kimwe kia ubunge gia kou ni arenda giturwa kia governor mana magucira na mundu retwo Professor Julius Bitok uria ni ambassador wa Sudan wa Kenya kuria buruni wa Sudan kuria na ndiri ona gutika sang ndarikitie ni megucindana na Cherargei wathi Mombadhari Joho ndarakiehera Mvita MP Abdul Swamad Nasir uni murio uria wari mbunge wa Mvita wapende wasipende etagwo Sharif Nasir huyu ndiye uliza maswali ya Kemsa no roragia Kemsa etagwo Abdul Swamad Nasir nimegucindana na ungikoretwo kuo waimire kiama kia oimire kema kia Jubilee agithie ODM witagwo Mr. Suleiman Shahabal mundu mwega Suleiman Shahabal aya mundu mwega takejoroge dida kuruhana nake adaya gimoe haya tuthi kuria Githumo Githumo ri of course Anyang' Nyong'o no arenda tondu akiri ari senator ya mbere uguri niguo aratukire governor haya megucindana na Ruth Odinga uria ni sister
ya Raila Amolo Odinga. Haya tikoroke kuria Bomet kwena governor ore roire thutha wa gikuo kia governor Raboso ureto Hilary Bachok uri otarakinyithio thi ni senator Christopher Lagat. Lagat nerenda giti kiu. Haya tuthie Baringo governor wako yetagwo Stanley Kiptis ashindire uyu wetagwo Benjamin Chiboi ni gagacokerwo uria kwari mbere ni magacokera tuthie Siaya kwena senator James Orengo. Yes. Na megushindana na mubunge wa Ugunja. Ithi uri ari mubunge wa kutene. Ugenya, ari wa Ugenya. Ari wa Ugenya. Oko Ugenya na Ugunja Haya ruo Pio Wandaire niyo megushindana nake. Haya tuthie Busia. Busia ri. Yes. Busia ni kwa mundu gwitwo Jamong. No Jamong ni arehera tondu ni ari rita riake ria kerie. Koguo rigo gutigwo kiharo gitigitwo mubunge wari wa Funyula. No rikane Funyula former Funyula Nari minister wa mathako at some point Paul Otioma marashidana nao na woman rep wako wetagwo Florence Mutua. Andu acio the twathoma tondu ni aruna Aruto na Raila na ni arata hakuhe riu gukairwo atiriri ni undu wa ndo ya kuthikuruga maitire undu ucio ni uraria mutu aka ni uratura mutu Raila na Ruto akarigwa atiriri go support you neri ni andu akwa gwito tutiekereirwo no guciria hikimeke kengedere nation aciuri ni mugekira na ku central kurathi atia ni mayumeretie kurugama itici cia kabisa tukirora ngatheti cia na maundu maria makirikuo maingi muno ririkana umuthiriguo maimirira makigerio gya KCSE maratanywo KCSE ratanywo maimirira makigerio gya KCSE kuma muthi ngatheti ya Nation ni kiririo go back page tukirora maundu macio na nona nikima na ihenya muno muno nukigerio gitikara gatitatene riu haha ni wike ugacoka gaikara na maenda ona mweri nduthiraga nginya gikauma itha ria thaa imwe tukurona muthuri wetagwo Gabriel Thobe wa Ndungu. I know him you know him from Nyandarua kuma kuria Nyandarua county. Yes, niwe political advisor wa governor Kimemia. Political advisor ni mutari wa governor Kimemia maundu ni megie uteti no maundu mothe uteti no tongoria ni eguka nigetha tucire cia Nyandarua na tucire cia bururi. Very good. Koguo ciuria iria ni ngoria ciuke kuma kuri andu 2248 kiuria giakwa iko kimwetu okia watinda atia kana we mwega ongeithitu ni cinge njoroge zinatokanga kwa wananchi hakuna shida nina nitha aria igire gukora na njamba ito Paul Mwai. Paul Mwai ni mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani tukugwira wini wake na tumuria tuireku na hindi ya covid ini urathiaga atia tondu cio ni umwe wa ini aria mega tuguku bururi ni makirire meinaga nyimbo cia kugoca mwathani. Thengio muno mwiroreri muno kuma ngoro-ini citu kuringana na uthuthuria wa Kamau Investigates hari a Kenya 10 hari a Kenya 10 ana meroragira Inoro TV ana every 10 ana meroragira Inoro TV atano makerorera Citizen TV Shenado kenda mero media omwaga cuganirio ni ayangi ate adukenda hari andu 10 a bururi wa Kenya ana meroragira Inoro TV atano makerorera Citizen TV twataraniria andu ciothe magoka kenda omwe uria wantigara no cuganagirio ni station icinge na ni uthuthuria wikiretwo mukonde no Kamau Investigates. Aya tugicokereria ni tukurora mohoro maitu na njira nguhi na ririkana ngera kona ni thioni na baita SMS ni 22488 silet kata ndikega Niwega muno ni undu wa guthina mbere gwikara na ithuĩ kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kweheria watho wa kũgitĩra kambuni iria ithondekete njanjo ya COVID-19 kumana na ũhotekeku wa gũkobio nĩ kambuni ingĩ rĩa ya gũtemera kambuni iria ingĩ irĩ na matanya ma gũthondeka njanjo gwĩka ũguo. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa njanjo. Anne Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Unyihu wa njanjo ya COVID-19 uria ucungirirwo ni mabũrũri maria marathondeka njanjo eno kwamba kuiga mbere woka ni kuhe rutha kambuni ingi cia uthondeki wa njanjo kuikobia wae gukorwo kuwite kihonia kia unyihu wa njanjo. Thirikari ya Ngeretha ikiehutia watho uria ugitirite kambuni ici kumana na kwaga gukobio hari muthemba wa njanjo uria irathondeka. Ikinya riri rigithondeka mweke kuri kambuni makiria wa kurika uthondeki-ini wa njanjo ya COVID-19. Ndumiriri-ini ya thirikari kuri nyumba cia mohoro ukiuria kambuni cia uthondeki wa dawa guku bururi-ini kuhimbiria mweke una guthondeka njanjo ya COVID-19. Ona gukiri uguo maruru ma murimu uyu makinyite gikiro kia 8.0 hari igana, arwaru eru 705 makiandikithio mathaini 24 aria monekanite kuma ithimi-ini 8,000 na 853 oriri arwaru 25 matoretio ni murimu uyu, no mwe gatagati kao andikithitio gukua mathaini 24 nao 24 makandikithio macereirwo. Gatagati ka arwaru aria maramukira urigiti 1,086 mari mathibitari-ini nao 3,381 mari micii-ini. Bara-ini ya kung'ethanira na murimu uyu arwaru 711 ni maturanirwo ithabu-ini ria aria mautoretie mathaini 24. Gukinyiria riu andu 906,746 nio mathecetwo njanjo ya COVID-19 tena ria mbere. Oriri thirikari irateterithiria muingi uria wamukirite njanjo ndukagie wagagu wa kwaga guthecwo dosi ya keri. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi Wanyamu. Ni wega muno Ann Ngigi Wanyamu. Kuri na mbu itura-ini ria Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga, mbwire raugwo ni arume aria mambiririe gutugio bara ya mwiri ni atumia ao. Riboti kuma kuri borithi ikiuga ati ihinda-ini ria mweri umwe tu arume 7 ni mandikithitie ndumiriri na borithi megete makoretwo magitharikirwo kwa mahinda ni atumia ayo. Mamokite riri riboti kuma kuri ruhonge rwa uthuthuria wa ngero bururi-ini yonanitie ati bara cia kimucii ciongererekete na gikiro kinene. Uhoro turaheo ni mwandikiti wa mohoro gwitu Julius Kareithi wa Munene. Itura-ini ria Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga, arume macokanirie rungu rwa muti kuria na matu magicurania kira kingi thutha wa umwe wao gutungio tharikira ica ikuhi ni mutumia wake na gucoka ukinyo ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga mbere ya kuguthukio thibitari-ini wa Kianyaga kuheo rigiti. Amakiria muthenya ucio waburaga wa kiumia ta 2 nicio tuku ndaburirwe thimu ngirwa muthuri ni atharikirwe ni ciana na mutumia na kwina mbu aruga undu tirathuri etura riri ugatumakia na tukona beno gwati munene tungikira ogu tungiaga kwaria kana kunyitanira nigetha tuvote undu kurigiriria utena kura kana uthie na mbere thiini wa itura riri. Kimako giki kiingira itura-ini riri tharikira cironeka gucokerera arume thutha wa atumia gwikora tharikira-ini ta ici. Kwina gwati ungiona mundu akiburwa akarira akiuga kuni ndi kuthi muranjira ndi kenjo sindingaite kaundu kauni kathuku muno muthuri muciaru na muci wake na indo ciake akicoka gutuika ati ni karathi woca mukandeite tukiona ni wega tuokoe maisha ni bandu ba gwita ati andu makenage makiria mucere ndeto tinjaga oguku Kirinyaga turatungana na Evans Miaro urani wa ica ikuhi gutharikirwo na agatwira rigite gutharikirwo ni mutumia wake na akiandikithia ndumiriri na borithi ceceni-ini ya Kianyaga. Ni kaundu katurite kethugundite thiini tondu barakinyite bandu nginya ni ungatwika ati kou ngiana ta mundu aboete wikaro ati ni ndi kindu giakwa ona kana ki. Miano aratwira ati giko iki giatumire ethure na gukinyagia gutua matua ma kwiruta muoyo indi thamiri yake kihonokio ni borithi hamwe na athuri a itura. Mutumia achokire mwena wa ciana akimekira mubuko na kumonithia uria kamuthe ona gatena bataku. Riu niyo ndarora ugu ngona bena maundu rungu marethugunda matarere kwa kawaida tondu nginya mikirere kwa ngona ire kwa ng'ambe koguo kuno ndu ndibithiritwe rungu
Kuringana na komanda wa borithi Gicugu Anthony Mbogo, kuri na wongerereku wa ngero ici, akiuga gutiraga arume mekinyetie kwandikithia ndumiriri cia tharikira kuma kuri atumia ceceni ya Kianyaga. Na usibidi twari nake kuri Kianyaga twirie tugwatanire nake tutethanie Gicugu tondu kwina mbara nyingi muno. Muthenya ucio twari gutwara muthuri ucio Mandi ni kwari muthuri warutirwo mukandani kuria Ngariama na muthuri ucio no gweiteitire acio monde no mathina ma mucii. Uthuthuria wonanĩtie na gũtuĩka arume nĩ mekorete mũtego-inĩ ũyũ, no gĩcunjĩ kĩnini kĩao gĩtangĩkagĩrwo mahũra riboti borithi, na nyũmba cia mohoro no hinya kwemererekia wagarari wa ihoto ciao mahũrĩtwo ona kana kwahamwo kĩmwĩrĩ. Rĩu bau nĩ bobenda kathina tondu warĩithia andũ aitũ ino thirikari nayo nĩtakayambĩire arume ndu mũtego ukika kaundu kanini ka mutumia ugu ndani no mutumia no bau ndipo bena thina tukona thirikari etunyite mbaru tondu mutumia to cwirigite gwika giko giki kurani weretwe kinya undu ono kinye muthia kuri atumia ara mangi kana miciere ngiringi ina maundu ma muthemba uyu na nigetha undu utikana thina mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na nĩ wega mũno Karithi wa Munene. Na kuma kaunti ya Kirinyaga tuikũrũke nginyagia kaunti ya Meru kuria rũhonge rwa thirikari rwa irio na ũrĩmi AFA ruhithũkĩire endia a thoko-inĩ ya Meru ikinyanĩria watho wa kwendia waru na ngonia cia kilo 50. AFA yugĩte atĩ nĩrarugũria frigisheni teno kaunti-inĩ iria ingĩ kana iria irimaga waru amu kũrĩ na ithugu irahinyĩrĩria arĩmi a waru na kũmoria mabange waru ciao ngonia-inĩ nene no makamagũrĩra na thogora mũnini. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Karo Kenyugo Mwaura. Thoko-inĩ ya Meru nĩ kwa abithaa a rũhonge rwa thirikari rwa irio na ũrĩmi AFA mahithũkĩire endia magĩtabania firigisheni ũrĩa waru cirendio nĩguo gũkinyanĩria watho ũrĩa ugĩte waru wendio na ngonia cia kilo 50. Kuratuĩka ithugu kana broker iria ithiaga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a waru na kũmathingĩrĩria mekĩre waru ngonia-inĩ nene gũkĩra ya kilo 50 na gũcoka kũmagũrĩra na thogora ũtaratwarana na mũigana nĩo mathũkĩtie thoko ya ũrĩmi ũyũ. By forcing the farmer to extend the 50 kg bag by even about 60 kilograms. We are saying that is outright theft. Afithaa ya maugĩte firigisheni ĩno ĩgũtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti 10 iria ciremaga waru nĩguo gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo. Yesterday and today we are doing sensitizing both the farmers and the traders about these regulations, so that from tonight now we are going to start the crackdown, that is arresting and punishing and prosecuting those who are going to flout those regulations. Nginyagia rĩu kũrĩ onjoria mekinyĩtie igoti-inĩ kũregana na watho ũyũ kũrutithio wĩra. AFA yugĩte arĩa makũnyitwo magararĩte watho ũyũ makũgucĩrĩria thitango ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria faini igoti-inĩ kana kĩoho. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Na nĩ wega mũno Karo Kenyugo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgĩcokereria tũgũthio na icio ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi no nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mahetwo mbegũ na fertilizer cia kĩrĩu nĩgetha mahote kũgacĩrithia ũrĩmi. No tũgũcokereria kana tũkũmenyithia ndeto ĩyo twacokereria twambe tũikĩrie thutha wa kahinda kanini tũgũcokereria. Nega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na mbegũ thuranĩre o ũndũ ũmwe na thumu wa bataraitha ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti. Rũhonge rwa ũrĩmi rwa thirikari ya kaunti ĩno rũheanĩte mbegũ ici na muoroto wa gũcenjeria arĩmi mũthemba wa mbegũ iria marahandaga nĩguo kũihũria gĩkabũ kĩa irio na kũnina ng'aragu ĩrĩa magũmĩire kana ĩgũmagĩra icigo imwe. Charles Gĩkunga wa Kariuki no rĩ na riboti ĩno. O mwaka thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoragwo ikiiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgũra irio cia kũheana nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra imwe cia icigo iria ciũmagaraga mũno. No rĩu thirikari ĩrakorwo na mũbango wa kũheana mbegũ thuranĩre na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwarahũra ũrĩmi wa kĩrĩu kũrĩ arĩmi.
hau kabere arimi matiracaguraga mbegu iria marahandaga migunda-ini yao kumana na gucenjia kwa riera na kwaga kura mbura ya kimera. Uguo aingi ni aria to gucenjia kiria marahandaga migunda-ini yao, no ni nginyagia angi gucenjia na kuhanda mimera ingi iria hario maratanyaga imahe mbeca cia naihenya. Na riria tuonire ni twaga mbegu ri na tukaga mbegu njega ri, tuonire tuhandage matharu tondu matharu ni ma naihenya, no na me ma naihenya ni tuhutaga muno ni tutikanageria urimi wa mbembe, ona kindu kiria kiteithagia mundu muno ni tutiganaga naguo, tugathie tugacariria indo ingi ta matharu, tugacariria indo ingi ici cia gukura na mieri minyinyi ta waru, tugakorwo nicio turahuthira niguo kuona gia kuria kuma migunda-ini yao. Arimi makoretwo magitukania mimera mithemba ngurani, na oho ugaruruku wa riera ugituma aingi makue ngoro na gutiganiria migunda yao na kuingira biacara-ini ingi. No riu thirikari ya kaunti ino iri na matanya ma kwarahura urimi matura-ini ngurani, makiria makimurika andu ethi niguo kuingirira urimi-ini wa kiriu uria ungimathondekera mbeca. Na mbere ya tuhetwo mbembe ici ri turahandaga cia gutaha thoko, ugataha mbembe thoko cigoka iraihe kana cigie, no ugwire ukore mbembe ya kura gatumani ya kuma ruguru igoka kagira no kagetha, na riu ringi ciarega kwagira tukahe ng'ombe citu tugatua me mahuti. Mbeci twaheo ni twakena muno tondu ni iri kuraga narua, na ira turahandaga 614 ikara kamugima, uguo ino ni gututeithia muno makiria. Ringi thirikari ni raheanaga mbegu icereirwo, no kwa ihinda riri ni meka wega tondu ni twaheo mbegu ihinda ria riagiriire na kwina mbura, koguo mbegu ino twaheo riu ni gututeithia. O wodi ihetwo makiria ma tani 2 cia mbegu cia mbembe na fertilizer iria ikoretwo ikigayo ni atongoria ao matura-ini aria muingi ucagurite akumathomithia na kumonereria njira cia kuhanda na gutumberia kiria mahanda migunda-ini yao. Mbembe iria ikoretwo ikihandwo guku tondu itiko njega, tondu kinya kuraiha itirehaga na nitubatara mahuti ma ng'ombe, miciarire ya mbembe yako ithi na kuo akora ati twina thina wa shortage ya that is food shortage. Turenda kugarurira mbembe kana seeds iria ikoretwo ikihandwo, tuhoro wa mbembe, kwina horo wa waru, kwina horo wa kinya wa mboco. Ikinya riri ni gutigirira ati thirikari ni ebanga kugitira muingi makiria aria maikaraga na kurima kuria kumagaru muno ni riua na gukorwo magieterera mbura ya kimera niguo mahande, undu uria utumaga mahinda mamwe kwage maciaro migunda-ini. Itanya ria thirikari ni kugarurira arimi mbegu iria marahandaga na kugetha magetha tamaya na gutigirira riu ni mamahe mbegu njega iria to gukora na ihenya, no ni nginyagia kugia na magetha maiganu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Fathi Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na nĩ wega mũno Charles Gikunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Twikuo chivi hatari gucomora kuma guko kuruta mathara-ini Kigumo no Inooro rucini njitagwo Chege wa Karanja na wa Ngari. Daniel Murigiona ndakuona mundu ngidona hani Nyambura wa Mukogi, mundu ngidona haha aranjire etagwo Jomo Dia anga Kiambu ya Kianda yundu ni yakoro yora muragithai wa kirathimo ndakuona no tuthiite wega reke BBI irehwo wanjikwatue matiwa make. Hosana wa Kutus ni ndakuona ni jundu ngera twari horo wa Arsenal, mundu gwitwo Maina wa Diki wikuria Kigumo geithika muno, na mundu ngitagwo Jubilated Ben Kim Mwangi Nyamazo na nduke geithike muno na mwero wa thitima na Beni njira-ini urikuria kundu ndirajira kuria uri. Haya mundu giakanjira etagwo Nyambura wa Michael. Nyambura wa Michael ekuritwo Kiairia Githunguri. Haya Kiairia Githunguri, Kiairia ndukiambate nginya na kuria Jamaica, wabate nginya ha ni kuingi muno nginya Gathigi, bata nginya ugo ithie gia Thieko, uikuruke ugo nginya Ndiriti, uthie nginya Gakoe. Salimiana uko kwote mundu gwitwo Nyambura wa Michael, ndo ciothe ni ndimendete muno. Kagenyi mari mundu gwitwo Cyrene Muso wikuria Dandora geithika muno. Shiro Johnson ndakwena rajira we Embu tumwiraga we Mwaro. Haya mundu gwitwo watu na wikaga Njonyiri geithika muno na kuu kikaja ugeithania nginya hau Kirisho. Haya mundu gwitwo Samari wa Ithaka Joel Gioko na mundu gwitwo Jenkins Mwangi wakwa Ben. Mundu ngihadona arajira etagwo Maureen John na Erasto Mbugus arajira geithia gavana wa Gogoyo sana. Philip Kamawazi maman arajira ndegete-ini na gacuka ka mathai jetereire magatheti thie wira haria one can stage ya nduthi andothe anduthi jeshi yothe anduthi salimikendi sana. Isaac Kijegona ndakwena ikuria Kakuma Turkana County na mundu gwitwo Charity wa Ngoini ndakwena urajira andugi makwishiko M-Pesa urera wikunditwo kia Mwathi Gicugu Ngugi wa Thoni wa Karibaribi geithika na Esther Maina
kama kawaida we hale handu hetagwo kibereke no muthi rugamirire arimu othe na rika no muthi maimirira makigeranio ya KCSE nimerigiria gukorwo makirekererio. Kwa hivyo leo tutakona matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. Mundu gwitwo Mrs Kariuki wanjira haya kwa Mr Kariuki ni kuria gathigi haya gaithika muno Mrs Kariuki haya ngagacoka kanjira Renzo wa kutucira njira oi Arsenal yakwa andu Arsenal gaithikai na mugie na weekend njega. Mundu gwitwo Joel Mushembe aranjira mwathani agocwo hindi ciothe Mushembe mundu ngira njira etagwo mwarimu Shege wa kuria Kibage secondary ni ndakuona aranjira wazee wanachapwa niona rugano rwa kuria Kirinyaga kuria arume monetio bu no itanarikia guthoma ndumiriri kama uri nyambe ngwire mundu gwitwo Isaac Ngige wa Kenya tira njende mugeithire mamu wa mwihaki na thuo mungwana akajira muthi ni birthday yake. Oh, happy birthday. Thuo mungwana ri onaigwa rito mungwana ri hari uri ariugite riu ata ukiuga thuo mungwana aige muthi turie keki muthi ni keki ya thuo mungwana murata witu happy birthday. Dikana kuria Ridgeways kana kuria Edenville. Happy birthday baba. Riu na ngoraria atiri agutha igana nigutwira thuo wa guthaki Ogeto haria wabici yao haria Ridgeways. Mundu mwega thuo mungwana. Asante sana. Githome cigana na henda cigana na. Ndenda cigana na. Ndaga ni cimande kigato. Thiu andu wa Arsenal ri muthi turari akahutiro. Andu wa Arsenal. He mundu weta Joel Gioko. Ni ri twari yake Gioko. Gioko. Tiri ya Gioko. Kogoria tugaga hena Gioko ni tuko he mundu weta. Ni ri twari yake Gioko. Umaje mundu weta Goko. Goko ni Gioko. Na ni kuri moko. Goko ri tari kuinoro goko gwitu ya mundu tawo Goko. Ilu wa kamera mwega muno. Mathenge wa Goko. Aya Kirinyaga ya mundu tawo Goko. Dikana irongo Goko. Riu yetagwo Joel Gioko. Gioko riu ni kinene Gioko. Kateo. Joel Gioko gaithekane wangenia. Gugeragia kurora thini wa Bible Joel ari o. Haya riu ri we ni uyu ati ni uyu ati ngoda ukwira atia ni twageithio ni mundu witagwo Wandura ni wa kuria Kangema na Wandura ni mundu mwega. Wandura ndathi radio Gogoyo uko na mimi tuoka TV ni uko na sisi we mundu mwega Wandura ria ndika Kangema Wandura ni ngagotha turi kahutiro. Mwarimu Elizabeth ikaraga Kiamumbi ni aranegena ni tondu arauga ati kwao ni kuria Nyandarua ni ndakiuria kiurio kia wagi wa maendeleo na barabara itagerekaga no githie Karema Girls na ni cukuru national barabara yo ni njuru muno. Teacher Elizabeth ya Kiamumbi arori atiriri barabara ino ya guthie gwitu na darasi Karema Girls ri kega thondekwo ri kiuria kitu tigo kiuria political advisor wa governor Kimemia muthiro gwetwo Thumbi. Yes. Mwire to tumena thina wa bara. Ungigera barabara yaku maiki no thie gacika. Karia. Ikino karia gacika. Ni tititha mugunda ona hatire. Ni weka wega no wanduta Nyandarua ndehe ikino no sawa. Nageria kayo. Ndona yanageria kayo. Haya. Riu ri kuria ndakuria twiroragirwo bururi mugima. Yes. Ungithie Ramu. Mpeketoni. Inoro ni ruwe. Na hari andu 10 ya Kenya andona meroragira Inoro TV. Atano makero ya Citizen. Irrespective of their tribe. Atano makero ya Citizen omwaga chuganirio. Kogo Inoro TV then wa bururi is number 2 nationally. Number 1 is Citizen TV, number 2 ni Inoro TV. Na tutigeti hanini to overtake Citizen. It is our competition. By the end of this year, Inoro TV will be number 1. Riu gethi Ramu ri. Kura Inoro is number 1 Mpeketoni. Iyo ni bedroom yitu. Ni kuraheanwo neti cia malaria. Okay. Neti cia andu maheagwo nundu wa rutagwa teruru mosquito Rwagi. No riu tiraheanwo na njira njega. Ni kuri na uhahami kuringana message iria yoka. Tondu wakorwo yuriti uheo sorry. Wakorwo yuriti uheo neti nyari urahewe mwaka na igire. Wakorwo yuriti uheo neti 3 tondu neti heanagwo kuringana na itanda iria mundu anacio gwake. Wakorwo yuriti uheo neti 3 ri ukona kihewe imwe. So kwena ubaguzi utari mwega kuringana message iria yoka haha. Koguo neti iria ciraheanwo kuria Ramu Mpeketoni iheanwo na njira ina uigirereki. Kuringana na message ambazo zinatufikia hapa Inoro TV. Mr. Jago ni ndari na uru kimia ni giathira wiki no ngene gucoka cukuru na guchire interview ni irarekirire wega kuria Mareira Primary School. Ishmael wa Njohire no amuririkana ore atwarehete guko muithiramu ndakariganira ni okire haha na andu makimumenya Ramadhani irathira ri
ndeciria Idro Fitri ni next Friday tamurie kana ni next Friday ndeciria next Friday kogo Friday no gitotire wera kogo wajo hino tumureheta Thursday atwire horo wa mwezi mtukufu Ramadhan maundu maria hingire kana tigwa Ken wa muthithi rwimbo ruria oretia tutiguthaka eko da rwimbo ruriko rwimbo ruria aretia ndi kwamba kugwetane ruriko no tutingithaka rwimbo tha ici wa muthithi acha tha ici ni tha cia guthoma ngatheti rwimbo wa muthithi ruria ukahende ya Smiles hende ya kindu gigwitwo riri mwigangaro na ira mekira ngogo yoyi maikoina muno guku ira ngogoyo mekira shai wa 14 DJ Smiles ni ndete ngogoyo ndari mucie ndiraigwa rwekirwo shai wa 14 ndakoretwo ndauma mucemani wa gatata tugicokereria tukorora maria mari ngatheti-ini gatata welfare group good no ageithio muno ni riri ni mundu gitwo Kinyua wa Iratu ekuria Mpeketoni aje twageithio ni mundu wi nduka itagwo ani wa nduka twageithia muno kuno mbura tikurite muno Mpeketoni kwi mbura Kinyua Iratu mbura ni kirathimo na ni turecera kundu kuu kuri andu ingi muno tukondo turethie kuona andu acio itu na migunda kuu ni biu Malindi na Lamu ri no muno Lamu ni kukuri mashabiki maingi maitu na no turime njorogere kengwira ungitikira ri no twike kindu gitagwo large scale joint venture large scale farming kwaja ya matunda tuthie ngatheti ya Nation Dogoria ngatheti ya Daily Nation iratwira atiriri ati kuria kwa Ruto ri mwena wa Ruto ri abunge ake ri kana abunge aria mamunyitaga mbaru ri ni marahuraga BBI muno makaiga BBI ti njega BBI hane makehura githuri no gwakinya guikia kura ri in fact gatheti kuria kwa online kurandikitwa atiriri very strong on Twitter but very meek in the floor of the house Manita kuria Twitter iniri ni kwaje no kwehura githuri no gwakinyirira haria gwikia kura ri niramakiria andu aingi muno Kamau bururi wothe umeroreire ri mareka uria kiama kana murengo wao utareciragia megwika no ti othe ni anini muno aria maravotire yes na ni andu a Ruto ni waya David Sankok Kareke Mbiuki Joash Nyamoko William Chepkut Purity Kathambi one mwe twana murehe guko na agetagwo Charity Purity uria ona wa Joro ni mwe twana murehe David Gekaria wa Naikuru Malulu Injendi who recently warmed up to the Tagataga camp hindi arathire kuo Gideon Koskei wa Chapalungu and a vocal critic of the president Kimani Gojiri wa Bahati. Kogo Sankok, Kareke Mbiuki, Joash Nyamoko, William Chepkut, Purity Kathambi, David Gekaria, Malulu Ijendi, Koskei na Gojiri Kimani adokeda ni mara amurengo wa Ruto na makoretwo makiregana na BBI ni mara amikirie kura aria marareganire nayo andu wake ni aingi muno tigeta kumathoma othe no tuthome maiganona hena Caleb Kositani Eden Duale Joyce Emaniko uno atrokana Rigathi Gachagua uno Faith Gitao Rigathi ni wa Mathira Faith Gitao ni women rep wa kuria Nyandarua Kimani Ichung'wa ni mubunge wa Gikuyu tumakinye hau hena angi the nona ni ginya pejine gya keri those in support of the bill tuguthomwa nini those in support of the bill Amos Kemunya majority leader John Badi minority leader Junet Mohammed minority whip Gathoni wa Mushoba mubunge wa Kiambu Kate Waruguru mubunge wa Laikipia Otiende Amolo wa Rarieda uraiga uraumira kamiti uraigatirwo kamiti no aravotire yes na Muturi Kigano wa Kagema rikura tukatiriri andu aruto kiria marekaga ri they chose the path of giving the bill a bad name no kuna mada guthukia ritwa guthukia ritwa ria BBI hatari kuheana itumi njiganu cia kuregana nayo tucoke page 1 okay kwina ma governors mareka atia mareherera na kwina riri na kundu kuroneka gukona ucidani munene muno giture ni kia governor amwe ni gundu ni kirehererwo na ngi ni tondu wa nura kunyita mbaru
taruga kora ringi ngo ni deputy president ena arateri marenda gitikio kia governor na tukwambiriria kule kuruta Uasin Gishu kuratuika soi ojiraga oya giario kamenya ni Ruto raria gutuikaga ni de facto spokesman wa Ruto mari aragia ri uyo mena uri ungi wanjirige waragia ukamakari nime Ruto akiaria ri kana oyo makiaria Ruto niwe oyo uri aragia ndono na gathitira muta de facto spokesman augaga uria Ruto arenda kana arauga kana agienda yani ni oiko kumuthoma meciria akamenya munene arenda atia Ruto iyo ri uyo Caleb Kositany ri arenda giturwa kia governor wa Uasin Gishu kira gikarirwo tha ici ni Mandago uri urehera toni arikie tamu yake na ni kuri mundu wetagwo Buzeki ona utuko cyo kiri mwana wa Ruto riu gete kiu marakienda mena Professor Julius Bitok ni farodhi wa Kenya kule Sudan na riu marakirwo ni arata au Ruto haya tuthie Nandi County kwina governor Stephen Sang uria no ginya ni agutetera giturwa giake to arari rita riake ria mbere to ginya tutioe araiga he is out to defend his seat koguo ni agutetera giti giake kia governor no ni arashi ni etereire ushindani munene kuma kwi Senator Samson Cherargei tuthi Mombasa Mombasa ni kundu kwega Joho ni arehera ni ararikia utongoria wake wa miaka 10 na giti kiu ni kirendo ni uyu uragia ciuria kwa Kemsa etagwo mbunge wa Mvita Abdul Swamed Nasir na ni wega kugweta ati ni murio wa uria wari Sharif Nasir wapende wasipende etaga Simba wa Mvita kwena ugiuretwo Suleiman Shahbal uyu ari wa ODM agithie Jubilee kana he decamped from aimire Jubilee agithie ODM okay Shahbal na ni huthu uyu woe ni mwega uyu na ni endete andu itu uyu na njiragwo ni andu Mombasa Shahbal ni athia maundu ma rurire tuthie Githumo kwena Governor Anyang' Nyong'o uyu niwe governor tha ici wa kundu gitwo Githumo gite kiu ni kirendwo ma ni mwari wa nyina nau na Odinga ugwitwo Ruth Odinga mwari wa nyina na Raila Odinga ni arenda gite kiu kia governor wa Githumo ana korwo deputy at some point gathirikari ire mena Rasanga kano Rasanga riu ni arenda gite giki na igwa ni mwari wa nyina na governor Anyang' Nyong'o nake ni mundu wa Raila riu Raila eguthie supportio hau ni harito muno ni tutonya Bomet ri atagwatia Laboso akuari niwe wari governor ari mutumia akuari mundu ria wari deputy wake etagwo Hilary Balchok niwe woire no riu ni gushindana na senator waku wa ihinda riri gwitwo Senator Christopher Langat nenda kumweheria ni tugerere county ya Baringo yes governor wa tene etagwo Benjamin Cheboy ni ahotirwo ni mundu gwitwo Stanley Kiptis no kuracokererwo haro no yake uteti no igucokererwo ringi marieri warudi tena kwa debe aya ni tuthie Siaya koguo ku ni rematch ino ni rematch ino ya Cheboy na Kiptis ni rematch ni ta timu ire kona iriko ni tariri ni ta ria Chelsea magathaka rucio na Man City macoke macamanie final ya Champions League mario eri magathaka rucio ligi macoke mweri ugithira ri macamanie final ya Champions League ni ta rematch gaigerera Chelsea haya tuthi Siaya ri ni Goshira wiko ni areherera ni abiti etagwo atia uria governor Siaya etagwo Cyprian na witi eho wa Homa Bay wa etwari uride Siaya ni ngorithikana ni ndimwe wega pio governor Siaya governor eto hecio ni ngukura uri niwe Rasanga niwe Kano Rasanga ngwiciria niwe Kano Rasanga tondu Githumo kwari u Githumo mbere etagwo atia ni kiandu amarari athua witi athua witi no wa Homa Bay anyway tukurikana ni mweto mekurita rucio Rasanga ri anga ni areherera tamu yake ni ehera riu gete kiu ni kirendwo muno ni Senator James Orengo na mundu wa Raila haha kwa haha wetagwo Opiyo Wandayi riu Raila haya gusupport you ekuya Orengo kana ekuya Wandayi ni ndanyita haria thina urokira ndanyita haya tuthi Busia ri ni kwa hospital Ojamong hospital Ojamong ni arehera riu guko kwena mubunge wa tene wa Funyula etagwo Paulo Tuoma ni arenda giti na hena riri na ni ODM andu aya ni ODM ni andu Raila Raila gusupport you taru ni tani nawe taru tumete kundu kumwe ni turenda giti turi ithuere inoro ri gusupport you aya by the way taru tuge Juja uthio nayo karugame Juja na kwina mundu gwitwo Zulu inoro
haya tuthi page 8 kauni kega haya page 8 hena accident njoru muno irekekire kuria gugwitwo bypass ugithie na Kikuyu muthuri ugwitwo Kikuyu ondami ona ndana fareyo southern parashi yakirwo guku muthuri ugwitwo Arani Ngugiri oima Arani Ndungu wa Ngugi akiinuka hwaini thaa 3:35 gari yake ndikani atigitire ka 25 kafio ajie Njoroge wa Githĩnji Ngugi witũ ana murao wa BMW arahurire rori na thutha niona ngari yo Ngugi arakuire hau gwetagwo guka ingirite ngari rungu kuthwikira rori ni kinene Ngugi arakuire hau mwiri watwarwo mocarĩrĩ ni uroragwo baru ciothe irarĩ nyunĩkangu acoka na kaunĩkanga magũrũ na moko limbs ni mahĩndĩ na thakame ĩitĩkĩte nyingĩ mũno ndangĩroereirwo tareke ndĩũria atĩrĩ rori nĩ kũrũgamĩra arũgamĩte nganeta irarĩ hit ndikana gũthũka kana nĩkĩ how do you na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ngari ĩngĩthũka rĩ ĩkĩra kĩndũ gĩkũwon andũ arĩa me mbere andũ amaroka mamenye ngari ĩyo nĩ kwĩna watho ũrarutirwo ira nĩ NTSA ĩraiga ngari yaku yathũkĩra bara you have 1 hour kumieheria tondu kaingĩ ũkoraga ngari rũgamĩte bara kwanja rĩngĩ kona-inĩ handũ ho no kĩwoni rĩrĩ ũwoni arĩa angĩ maroka kĩndũ 100 meters yes nĩgetha mũndũ akamenya harehe ngari thũku rĩu Ngugi witũ nĩ arakuire mwandĩki wa ngathĩti acũthĩrĩria ngari ĩno rĩ aronire thĩinĩ rĩ nĩ kũrarĩ na ka baby seat kana meaning Ngugi ararĩ hina family yang na Ngugiri sister yake ũrĩa twawanjikũ nĩ ũraugire ima nĩ Ngugi witũ mwĩrĩ ũrarutirwo ũrambire ũratwarwo City Mortuary acoka ũratwarwo Lee Funeral Home andũ makuaga na accident Njorogereke ngwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ na accident ĩyo nĩ njũru tondũ wa rĩrĩ wakora ngari ũteharĩirie no kaingĩ ona handũ ha gũgĩteng'era tondũ rĩngĩ kaĩ mũno nĩ gũgĩteng'era rĩ kaingĩ accident nyingĩ cia Kenya nĩ gũteng'era rĩ na ndiamo blame rĩ kabarĩrĩ kabonyitwo ngani kafyu gũkĩra ũrĩre kafyu ningĩ wĩkore mũtino-inĩ wa mũthemba ũyũ na aratigĩtio hanini akinya mũciĩ some 18 kilometers from CBD towards Kikuyu town Ngugi witũ nĩ arahurũkire ahurũke ũhoro rũgama page 12 mundu wa Nyandarua angĩheo wĩra aurutaga wega mũno mũno ũgĩthi kwa jeshi munene wa jeshi etagwo atĩa Kifoshi General Robert Kifoshi good you know ndũngĩmwĩta tu Kifoshi ni General Robert Kifoshi niwe ũrona haha General Kifoshi General Robert Kifoshi kuma rĩrĩa oire wĩra kwa jeshi arutite wira Njoroge gukagira Kifoshi na Kifoshi ni mundu professional exemplary wira wake akoretwo nĩ athia gucera jeshi kuria Shumare aria marwa na Al-Shabaab nona reri ci na ndeciria ya guthie na nyuki hihi nĩ gwĩka atĩ jeshi nĩo marutite wĩra ũcio wothe reri nĩ gucithondeka gũtheria na gwĩkĩra kagoto na gũtigĩrĩra handũ hothe hathũka nĩ macokereria one tene he kĩndũ kĩretwo rĩrĩ KDF sponsored schools thukuru cia KDF nĩ ciekuo ta Utawala tona Utawala Academy cigeka atia iguthondekwo ku renovate macukuru ithu mathondeketwo mũno nginya mathibitarĩ yani handũ hothe ha jeshi teno ngĩ haha Mbagathi etagwo atia Air Forces he Moi Forces Academy one ngũcia no Moi Forces thibitarĩ gwakĩra jeshi nyũmba and their families building houses for soldiers and their families gwa thikũ 90 mwaka muthiru thikũ 90 nĩ mĩeri 3 General Robert Kifoshi nĩ ahotete ku renovate cukuru 31 wow igathondekwo wega na mahũthĩrire milioni 129 okay KDF nĩ iraka Ulinzi Sports Complex ĩrĩa tũrĩhotaga gũthiĩ kuo tũrĩ andũ 7,500 nĩ kĩharo kĩa mũbira gĩkorwo na rĩrĩ yes a world class football pitch training ground Olympic size swimming pool wow tennis and basketball courts and an indoor arena among other modern facilities hau ni hega kiharo mathako ni sawa no ulinzi timu cia jeshi ni irakaga mathako muno
kuma mahenya mubira koja volleyball niega timu ya Ulinzi ni kionekaga uria ikaga magi maingi he meri yaturite hana kigigi kuria Githumo yetagwo MV Uhuru kifo cia kimiokeria wow riu ne yes any ferry by the way ferry riu ne arutirwo yadi yaturite kindu ikuite kifo cia gikiriukia riu wira good twamwe muno yani muthuri arutite wira kwa jeshi reke ngwire nginya ngathiti ya Nation ikona report card yake na ni mararuta maira maingi ma raia kana civilian ti raia civilian konyitana na raia koguo no ona mundu kuma kuria gwitu Njoroge good sio ni mzuri we ni muno wakire horo mwega muno ucio akire horo mwega muno tareke twiki atiriri mundu gwitoka mau tukirikia tuthie Gatuni ngone ukurikitia maundu mothe no tutonya Gatuni ni page ke page 16 ujiri atiriri niki gwathie haha reke twikirirwo nigetha tutaithania na mwiroreri twire Gatuni gaka wona gakiuga atia ko analyze uhoro na gwirorera area ya TV neni gwirorera Gatuni twirorera ta mwiroreri area rerorera ri ona niko gwirorera ndikorera gaka ngathi hena andu ere marara mugeka andu ere marara kana nikore kararira kana niki na ni kana gatongu gaka nona kararirwo mugeka ni atongoria marothi red carpet na atongoria marathi marite mugeka matikuriga tiga uguo kehumbite gacuka giakinywo ni mundu kana gaka niguo kuruma karakuruma gafuta he mundu wakinya gicuka na ndekuriga he mundu uraginya kanjia kuga kugiriria he mundu wakinya gicuka ni ndigatige guthie kanina fe akinyo kana gatigathi na mukinyi wako tutira ndekuriga uyo ni uria uri he ndu maramurora matirenda kana gafuate aciari na he na gutukune ni urakahinga iru-ini niguo ni no ni kararirwo mugeka ni goke gaikurumaga no he mundu uragakinya ni utorenda kana gakinye na ukurathi imagine mundu akikinya kana kuguru gatige gukuruma gatige guthie na ndekoriga no wa murogo ndangirigai ona cio ngimethutha matingirigai ona aya mararira kana mugeka goke tu kana okari matirariga na kana gaka karoneka ni karite wega ndie kora ni kana kongete wega ni karoneka ni kana kongete wega kana makega boima uyu ndarenda gathie agakinya wathie gakinya iro ari athu pogothie wathie aya tugicokereria tugukirora kana heno ndungihiga toriganirwo page ya mwisho angohetire ndungi kwenda kuona page ya mwisho pio umuthi niguo maimirira makigeranio gya KCSE mararekererio niguo ni wega kana meterirwo kuma umuthi sasa umuthi andu aria marekire kigerio gya KCSE aruto aria marekire KCSE umenye umuthi niguo maimirira makigeranio mara expect kana maratanywo niguo oimai mundu koguo ruha ni mundu rumwana haha ngekonera menya ndekire wega mundu ni anjagia kuririkana ukaririkana ni mundu ni eheaga maxi yekugari diete muno ri gwe guthuku muno ri ni gaci kwagira muno ni B plus kene takeu ni mundu ni anjagia kwehe mathafu make bari ni witukamendera mahinda mega na mundu akiamukira maimirira make na ndukone to gwite no rikana ginya KCP ni twamerire gutire mundu ugwaga gutire mamukire uria mariuka kiu ni kimwe kigeranio nyingi cia maisha no kuruganga ya uturo wigeranio nyingi KCSE ni kimwe kigeranio cia uturo ni ndero former governor etagwo Nguma Jack Nguma yes former Kisumu governor etagwo Nguma deputy wake niwe wari Ruth Odinga riu ni arakenda utuika governor no uyu kinyete kana ri areka kana gakathinike Katuni ni gathi no mwiroreri atwirire aragiria kana gakurumeneke gathi kuria ciari gakure no kwenda kambe kari ari kahune kahote gwitwara hata kikindo na kiarakahe we wona na kina ithire tunacokereria na the standard asante sana ona ingiro mwenda ndingigore augaga ofea ona ingiro mwenda ndingi
Yo na igiro muoda no kata no tweet. We kata we nduga tweet maundu. We kata ne to ge tweet we. Ndagethio ni Reverend wa ihenya wako ria kiga. Ndagethia kama rerorera. Nego thengio. Mundu gitwo Dr. Kifishoring. Arajira atiriri. Kairitu gake ri doctor yake. Ni one of those waiting for KCSE results. Ojo da ukigutha kugutha. Arotukia ithe. Ne kariku ne wangari. Ndanajira ni kariku. But karotukia ithe. Ni kanyoi. Kanyoi Dr. Kifisho asante sana. Kifisho Dr. Kifishori. Ni kanyoi. Anjuragia enyuago yake. Tuthie gatheti niriko. Nituthie The Standard. Oh, there. Okay. The Standard ri. Yes. Nituona kuria BBI ri. Kuria kurathire. No he undu Raila na Uhuru marekire. Atia. Nigetha kurenga andu kiria gwitagwo clipping ni riri. To clip. Ndu akakohana turatuhura. Tugakunywa tugakumnyanjo. Ani kyo nducio racenjirio rimwe. Areci kurai na guoya yahota guikirio nikiria pejate hanini tonyo hanini. Akurire thirikari ndithakagirwo thirikari augo ndu tariu no waigua BBI no ne supportirwo ne akenya makiria ma milioni 3 magikira signature makiuga ithio ne twamienda ni njega acokia bunge mauga ati ne tukwenda gucenjia muturi speaker amerire onake mutigicenjia mutire na hinya ucio wa gucenjia onake riu kuratuika ati abunge 247 were physically present na 55 were present virtually for the vote. Vote ino yaikio ri uhotani munene Njoroge urari wa yes. The yes have it, the eyes have it. Abunge a Mount Kenya aria makorago mwena wa Ruto na marareganaga na BBI kurakinyira andu marauga yanageria kayo maravotire yes. Alikuwa cio kuria gatheti diugete harerwa a number of Mount Kenya MPs also aligned to Ruto who had opposed the bill voted in support. Omwe wa Kirikimani wa Ngojiri wakuria bahati uria kwa muthuri uria wirika guku John Honest Bogua. Yes. Haya mundu gitwa Ndenduale ni arariria raiga atiri ni ndikwariria ndikokia kura ni undu wake makiria nyitaga barukia uteti no ngwaria handu ni handu akuria nyitaga ni Garissa kana nyitagirira Garissa ngoria atiriri ndenda mundu andaririe BBI ri ikanina haro cia thutha githurano na njire hana atia nikini gwenda mundu andaririe atiriri bill ino icontainite ka ina maundu megi horo wa githurano na the presidency is divided. If you listen to those opposed to the bill, unake ni Maoka Maore mbunge wa Igembe North na mushiri gaitheka mushiri marutaira na Maoka Maore mheshimiwa they are mushiri domowe mushiri okay no mushiri ogioshi okay they are not opposed to the content but to claims that they have been sidelined. Ati matiraregana na kiria githini ingire mararegana no Maoka Maore uraiga mararegana na gukorote matia kuruhanirio na uthondeki wa BBI. The unfortunate bit is that a part of that government did not recognize the handshake as a way of healing. Ati andu acio mararegana amweri ati ni matikenagira mweno wa handshake uria wari wa kurehe kuhonia bururi. Haya Gladys Wanga na kenya araiga ati wenera support BBI ategoitigiria onake na akaiga ati maburi mathia na mbere ndu wa kuona atiriri maundu maria mararuta wira na maria matarutaga wira. Haya Meiso Leshomo araiga ati the views in BBI are from the people. I did not come from a certain people but all Kenyans. Kogo nikyo rami support Haya Johanna Ngeno Emurwa Dikire MP araiga ino gukorwo document ile gukorwo ganitie bururi muno kuringana na uria bururi Yohana kwa ihinda riri. Kimani wa Icung'wa nake akaiga atiriri BBI ni gaturu ka ngeithire cia geithaniro cia gatagati ka Raila na Uhuru na akaiga atiriri this document to me kana kuringana nake ino ni kindu gikiritwo poison ni kindu gikire ni kanyamu kega karoneka gathaka no gagekirwo poison nawe ndutige kwihenia na tuthie kuhenia a Kenya we aramikeirie no kiuma wa Icung'wa tuthie gwa kurugwo gwa Chang'a. Okay tuthie page 4 okay mo tuone bicha ci haha uria Chang'a irugago boko Nairobi ugithitura ria Mathare andu a Mathare geithikai Mathare in Nairobi County ni kundu kuikaine na brewing Chang'a and it seems to be legal.
na ndiuragio borithi ni tao mamaragagira makiruga na mararuga na mai ma sewage woi ate mai ma sewage City Brewery using water from sewer haya ni mai ma sewage na tigo gwicokete karugo grade igere he grade imwe etagwo biko na wenge ya kwendio na guko up market na guko town na guko uiga raido ya rugongori ni kwendagio Chang'aa ya kuma Mathare na ni sewage tondu nona muthuri wena gambuti cia ni green ucio ni ragwa green akirio aratahia haha roi rwa Mathare sewage igathie gaitererwo maduramu-ini maaria yahĩa rĩ ĩgacoka ĩgakurwo ĩgacoka yakurwo rĩ nona ũrĩa rakurwo ĩkahehio nĩ yumaga steam ĩma steam ĩgoka ĩkagwa tũbũyũ-inĩ tũtata gatata ĩgoga gĩbũyũ-inĩ gatata yahehio gatata ga Chang'aa Chang'aa ya raithi biũ ĩtagwo biko ĩni iyo yendagĩrio kũu residence Mathare residence nĩo manyua biko at the scene security men idle around to keep an eye on visitors and with the police station not too far away one would be tempted to think that the government has legalized the activity tondu ndũrorio rĩ ona no wicirie ta thigari koragwo ona nĩ gũkũrora we mũgeni wathi gwĩka atĩa hau mwandĩki akoria kĩũria does the area have provincial administrators one wonders nĩ kũrĩ borithi nĩ kũrĩ amaabitha a ũgitĩri chifu athuri a nyumba 10 sub county commander anene ya thirikari rĩ meha gũkũ to ĩrugagĩrwo gũkũ na ndĩrahithwo na ĩrarugwo na siwa good Chang'aa nũrĩ wanyua Chang'aa aca kĩndũ kĩũru mũno njiguaga kwanja ĩhe wĩtagwo bikira ĩyo bikira rĩ njiguaga nĩyo the purest form of Chang'aa ũiguaga kũigua ĩkĩganwo ndũrĩ wa cama no kũigua ũiguaga ndĩ ndanyua Chang'aa I cannot lie I can no ngũrore na maitho ngwĩre ndĩ ndanyua Chang'aa itagwĩtigĩra ũndũ page 6 kĩrĩa rĩ mũrimũ ũyũ new variant ĩno rĩ we nĩ njũru we nĩ gũtamba karatamba na ihenya mũno kagagĩtie India mũno kaka nĩ koru nĩ gũtamba karatamba na ihenya we nginya nĩ karakararia AstraZeneca kumwe na kumwe ti othe nĩ mwanamwe vaccine can still work against the mutations but scientists say they are more effective against earlier versions of the coronavirus yani rĩrĩ vaccine ya twathecirwo rĩ nĩ njegega gwĩka variant ka mbere gũkĩra gaka karĩ rĩu thĩinĩ wa East Africa ithuĩ twĩ bũrũri wa kerĩ rĩu gũkorwo na gaka koru ige gũkũ nkarokire no hĩndĩ ũrarĩ India na nĩ maratirĩcwo but rĩu rĩ matĩkĩrio mũndũ oimĩte na nja wa bũrũri na nĩ oigwo kũrĩa kũhana rĩ nĩ matiagĩakĩbire gwĩkwo isolation no ithuĩ mathĩna maya maingĩ nĩ kwĩreherera tũtingĩũria mũndũ tarĩ mabũrũri ta Australia na kũndũ gwĩtwo New Zealand gũtirĩ mũrimũ wa COVID tondũ mahingire mĩhaka yothe aya kũ gũtirĩ mathĩna maya maingĩ ũguo ma COVID nĩ mekanyĩrire tene ge gũkũ na nĩ koru ũgere ku no ithuĩ gũkũ o mũndũ wothe taru coaches zito timu ya Harambee Stars gwĩtwo Ghost Mulee nĩ mũhingĩrĩrie India no ndaragĩthiĩte nĩ ũndũ wa COVID yathĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ agathi kũu na kũu nĩguo mũkorwarirwo akorerwo kuo wamũkorire kũu matingĩcoka rĩu njũragia atĩrĩrĩ ũngĩhingĩrĩrio bũrũri wa ũgeni rĩ na ndũrebangĩte wega kĩmũhuko rĩ haritũhagai thirikari yaku nĩ ĩroraga mũndũ embassy yanyu yagĩrĩire gũgũteithia no ndikana no ĩgũteithie nginya tondũ mũrĩ aingĩ kwĩ mabũrũri mathiagwo mũno nĩ ya Kenya ndauga atĩrĩrĩ nĩ kaingĩ ũgĩthiĩ nja nĩ ũrĩ ka budget karĩa ũkoragwo nako ũkauga ndĩrenda gũthiĩ kũna ndĩ na 200,000 coka ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na ingĩ nĩ mwahingĩrĩrio kũ mbia nĩ ciathira mũndũ aroraga nako nĩ ndĩambire ndĩratarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Kariũki ũcio wa Kĩrarapon passport yaku nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo handũ atĩ wakinya bũrũri ũngĩ rĩ ũngiuma bũrũri waku wakinya kũu wathiĩ kana ũthiĩte na njĩra ya Google rĩ arĩria embassy yanyu mere ndĩ gũkũ makamenyaga andũ aingĩ arĩa me gũkũ kũngĩ tondũ nĩ gũkaga kĩng'ũki ta gĩkĩ kana gũka ng'aragu kana gũka haro nĩgetha mũgĩtharwo tarũ no kũgĩe emergency wĩ kũu ndũngĩhota kũ account for
Ruko gwa ndongi ringi matiko registered mathiete ku kaingi no ringi ni wega wakinya bururi wa nanja ona kana uthiete njira embassy yanyu ndingikwendia ona ikotari wathi America utari maratathire ndiumere atiriri ndiguko no ndihithite na ndirokire ya kawaru na ndingumutigira passport yakwa tonde kuria ni ngutunyu no ndiguko matingikwendia ukiri you are a Kenyan matingiwa matingithi gukuneana ona morio kurere matingiwa because they are your first line of defense tondu na gwatho ukari ukugera ku haya page 10 yo ndingi matietekagira kuga atiriri meko ruko guri ni ukoraga mundu stranded no nginya thirikari ndiwe wiku cukuru irahingũrwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ na nĩ kũrĩ na circular ĩrarutirwo nĩ PS wa basic education basic nĩ gĩthomo gĩa thĩ na araugire atĩrĩrĩ ciana cia pre-primary 1 pre-primary 2 PP1 na PP2 grade 1 to grade 3 standard 5 to 7 form 1 to form 3 nĩo marahingũra Monday yes koguo ciana iria citarathi hingũra nĩ irĩkũ grade 4 na standard 8 4 na 8 4 na 8 tathome rĩngĩ PP1 PP2 yo nĩ tumĩte nathari grade 1 to grade 3 standard 1 to 3 standard 5 7 form 1 and form 3 no na 8 de nathie 8 de rahingũra na form na 4 na 6 5 to 7 or 5 to 7 hau or 6 hau okay 4 na 8 matirai riu aciari matirenda ũguo marenda atia oyo na 4 hingũre matigwo mũciĩ magĩka atia wakona double intake eni nĩ mathiĩ nĩ makoranĩrĩre tondũ njorogereke ngwĩre hĩndĩ ĩno ciana cirarĩ mũciĩ kĩhinda kĩu gĩa covid kĩhinda kĩu kĩnene nĩ kũrarĩ na cases nyingĩ cia early pregnancies drug and substance abuses na child labor ciana kũrutithio wĩra guthukuma one ciana ningĩ imwe nĩ ciathire tũbiacara-inĩ twa nduthi na kĩ arĩa angĩ nĩ maciarire riko hamo kimwiri na yani oria ciana irikara muci citeguthie thukuru ri na ciana menyo no marithie guthukuma ri ciana ciriraga mundu gucirora riu aciari marauga aya 4 ni mathie ona ni so arafu riu kwerwa atiriri schools must ensure proper use of masks and strict adherence to hygiene by staff and learners no 8 gotire tondu ni marekire KCPE ruko gwori aya 7 ni marikia third term to maracoka third term niwe magathie 8 July aya marathi third term ini itiragithirire 8 gitakire kuo riu asa gukira gitari kuo ri ni 7 matingithie to matirikitie third term niyo maraingira third term bikani wanyita riu kuma mweri wa tondu 4 maingirite na 8 mbere magithoma tamwiri angima yes nigetha gutikana kona thina wa thukuru igicokwo next year na next year ranjia July next year mwaka mweru agithomo ranjia July yes riu aya me 7 ri matigo githie itimarikia third term riu magathie 8 July kirathi kia 8 gitire na mundu tha ici tondu marekire kigerio haya koguo mwaka utie kigeranio kingi kireko ndikana kiatagwo kwa mwisho-ini kiriko igekwo rĩnjota February kana kuu hena calendar ndirameririkana no nĩ ndĩreciria igũrũ nĩ kũrĩ yes haya tuthie pulse kuna time hena 7:10 yes there is time pulse tuthie pulse amundu ratweta mabazenga ugo niguo bazenga ni mundu munene ni mutongoria kana bazu niguo ndona akiandika message ati ndori kana nginya mundu gwitwo Dr. Mugekonjo na Mark George Musapiri riu Mugekonjo niwe yitaga ati bazenga senior page 6 na ke mundu gwitwo Mark George Musapiri akaita Mark George akaita Bazu Junior bazenga junior ni kuna mundu watu ati sasa ni mabazu agake bazu ne Willis Raburu Willis Raburu no itaka bazu ni mundu kana kada iho itagwo ki ya muthurio gwitwo Njoka no na Njokori kana Njoka githuguriri zimurio na gathiri kimwana gake itagwo Kimuri haria elite babas mamwitaga bazu ru bazu ni mundu munene mundu huge baz no bazu no joy to get bazu kogo kama uso ne bazu wewe mauso ona oria waihura ru ne bazu ai kana ne bazenga
Tayora ne bazu. Ne bazu. Delito yora ne. Rue, that's a typical example. Ego gukora. Delito ne bazu. Dale go como de Diramweti. Delito rude gutaga bazu wa hosh. Haya, page 6 ile nemo ehubera iha. Yes, Talanta Queen. Na ni mundu mwe we hubete ngo itiganite. No ni ire yagenia nino na ready. Ready. Neno na mufuto. No ngira arega na mbere no na kapagi. Ai ni nirarega na muno haha mbere. Agithiere ni ire thia ikireganaga haha mbere. Ene ona itire ire akirwo. Koguo reke twekirirwo yeni. Ni mundu umwe uraregana neno imwisho. Ino imwisho ri ya rangisho ti blue no twite turquoise. Turquoise. Ti blue to digitwo light blue na digitwo ndungi no itirwo turquoise. Eno ina murehu. Eno ina murehu na. Riu ni gondere uri atiriri ni raregana muno na mbere niyo ndikwenda. Ngwenda eno ya red. Eno ru no ngurire mama. Eno yekirite na red ri. Yo ru ni bio. Asante. Jituonete ndungi. Bazu Delito. Haya nidakwira rugama page 9. Page 9 ya ya mufira ni horo wa mufira page 9 no iho ni horo ya mufira. Yes, Ani athaki eri afururi wa Ngeretha uyu withi etagwo Phil Foden no cio igureta Mason Mount nikemeka ni athaki ari ni athaki ya mufira riu ino ni Chelsea na Man City umenye rucio ni magacamania gikombe kia riri gikombe kia Premier League na thutha ucio macoke macamanie thiini wa ligi ya Champions League. Riu nego it takes two to tango. Magadi koria Istanbul. Agone kugata it takes two to tango. Heda cia thakagwo ni athungu ne etagwo tango. Tango ruona kana mundu akanyi mutumia goka koha guoko haha uguo makohania guoko magaki dance. Urigwa ciari magigutariria aria mari kuo tene. Tango. Biko gwa ni magagicamania no ni aria Ngeretha English party. Nokaudu kega. Oh yes, nice. Yes. Ndiona ndoge. Ona ndiona ndoge mugena. No turekererie hau ni gatha tuthi kuri account ya Nyandarua tucire na muthuri ta Gabriel Ithombe wa Ndongo. Niwe political advisor wa governor Kimemia. Na nitha riakwa tugukorwo na Paul Mwai muini wa nyimbo cia kugosha mwathani. Koguo ngikorwo wi shabiki wa Paul Mwai tukumenya ginya kuri athire na maundu mangi matiganite. Mwai inete rwimbo tarurika. Rwimbo rokore nyendete muno rwitagwo atiriri. No we wiki ndiriragiria kuona. Ndainago uguo. No we tu. Nduki mugabo wake no akuria kule gwitagwo. No we tu. No we tu. Ngoro yakwa inyotagira. Ru na rugeretagwo ruria rwikaine muno rwake ni rwitagwo atiriri. Bare no ti yakwa. Bare na reina gatia. Tiakwa baratiakwa haya wana hotanira baraine nene ukararia ngoro yakwa nditiena nigetha ngoshagere twaria kumwathani baratia. Oh yes kabisa ndio ni oroka gani fio fantastic. Asante mwana wa moyo ngokeni engai Mutheru Kokene moda maki wa dhamaki Kutea Jehova